Hau tũikarĩte ũguo tũgĩcira rĩu what not. Niĩ ndacomoka nyũmba ũtukũ ngũigua inegene. Haiya. Haiya. Gũcũthĩrĩria ndirica-inĩ rĩ, hena mũkawa. Haiya. He mũkawa ũronerwo mũno. Haiya. Hena mũkawa wĩ harĩa mbere ũkoragwo na gathuri keho kendagia ngathĩti. Gathuri keho karaihu gakũrũ gatirorio. Mũkawa next rĩ, wendagia cai. Cai ũnyuagwo nĩ ngĩa. Na mabara. Mũkawa ũcio ũihũraga biũ. Ũkĩendia cai. Arĩa mawendete, arĩa matendete. Rĩu nao rĩ, kwĩna andũ marenda kũhingũra mũkawa wao. Haiya. No nĩ ũramagia. Tondũ wĩra wao rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩao meĩkagĩra. Maiyaga idea. For example, Ũkaigua maigua nĩ mũrahagĩra cai rĩ, makambia kũhagĩra wao. Maigua mageca. Maigua mwĩna mageca rĩ, makambia kũhagĩra mageca ma Mona mao. Mwanjia gũkatika. Mwambia kũrũga itĩ igũrũ rĩ, makambia kũgeria gwĩkĩra miniskirt. Mwarehe mageca. Makarehe mao o mũkawa-inĩ ũcio wao. Mwarehe njorua makahang'a ciao. Maiya na thirikari. Ona ngwĩciria ndamarora rĩ, ndĩ igũrũ rĩ, nĩ arĩhe nĩ thirikari. Thokorehwo. Nĩ gakiaski ga thirikari. Kĩbanda. Nĩ gĩbandĩ gĩa thirikari kĩu ndakĩrora wega. Mtumishi kwa wote. Tondũ ũngĩruma atĩa cai ũranyotora andũ mamirioni ũcio githĩ ti wĩiru na maracoka marokire marĩ ana. Niĩ na kĩrĩa kĩramakagia ndamarora rĩ, ndona tarĩ AI. Haiya. Tondũ wamarora othe rĩ, hena atumia na athuri, no ũkona nĩ maracenjania thauti. He mũthuri, mũtumia we ũraragia ta mũthuri. Na mũthuri ũraragia ta mũtumia. Mũthuri nĩ Stacy. Mũthuri nĩ Stacy. Stacy karĩa gatũraga gathemba. Na nĩ kona ga Stacy kau. Niĩ ngona tarĩ AI tondũ ndarigwo atĩ nĩ macenjania thauti nĩkĩ. O mũtumia araria nĩkĩ ta mũthuri? Araiga atĩa? Araiga atĩa? Metia metia maingĩra rĩ, waiter arokire amerite atĩrĩ, nĩ mũkũnyua cai? Mũtumia ũcio arauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtikwenda macai mau. Na mũtumia ũcio nĩ mũrĩangu. Ngwĩciria nĩ gũkorwo me mũkawa wa thirikari nĩ mararĩhwo wega, tondũ rĩu harĩa arorete rĩ, Moyaga gĩbaũ. Marathora anga nĩ arakĩrĩa mũno gĩothe basi haha ũũ na nguo. Nake mwanake rĩ, arorio nĩ ũkũnyua cai, nake njeterere arie na bass. Nĩ Stacy. Tũthiĩ kũnyua cai uma takataka. Stacy nĩ arona kamĩ mothe. Mũndũ nĩ atigagia makũrĩa makũrĩa oimire. Nĩguo Gĩkũyũ yuga. Koiga Stacy. Athiĩ kuo ndũkamĩe mothe. Ha mothe mea mothe mũndũ atigagia Makũrĩa. Anjirie gwĩkĩrĩrwo na thĩ. Kũrĩa wathiĩrĩire rũĩ. Niĩ ndiguĩte. Haya ndũcionete? Niĩ ndingĩona nũĩ rĩu niĩ ndĩ wekĩigua ngoretwo ndĩ busy. Woi, reke marume gĩbanda kĩu gĩa kĩrĩa seven star. Mwathani. Ĩyo nĩ seven star ĩyo ya cai, reke mamĩingĩrĩre. Araigua atĩrĩrĩ. Cai ũyũ rĩ, Mageria mageca marema. Marema. Njorua ciarema. Mageria. Cai. Mageria nginya kũrũga metha igũrũ maremwo. Metha mawakiri mathitwo handũ manorwo metha mageca magatigwo na mageca marĩa maingĩ biũ marona harĩa rĩu mangĩhutĩria rĩ. I think a kiosk ĩno nĩ sponsored by the GOK. Ĩno nĩ GOK, nĩ ya GMO. Ngai. Nĩ kuhĩrĩrio ĩrahuhĩrĩrio ĩkũre. Niĩ ndĩ igũrũ gwakwa ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, arĩa rĩ, nĩkĩ maroria mũkawa ũcio wa cai? Atĩ waiga ha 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 mara tondũ nĩ ngiri twendi nĩ mbeca nyingĩ mũno ũngĩrĩa we, na ũngĩaga kwĩmenyerera nĩ haha na haha na nguo nĩyo ĩtagwo atĩ na gĩthũngũ. Ngai. Ndĩrona video rĩ, matigĩcenjania thauti ũrĩa ciagĩrĩire. Ĩĩ, ĩĩ, macenjanie ũrĩa thauti ciagĩrĩire. Ii, ta imagine maroria maikarĩte kamũkawa-inĩ, ona nĩ magetigana na ona nĩ mahũre cai. Ĩĩ, kana itawanu rĩ. Marahũra nginya mũthĩni. Ĩĩ, maroria kĩ cai mũkawa? Ta imagine andũ mokĩte mũkawa waku wa cai. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, marahũra nginya mũthĩni. Imagine nĩ ũndũ wa 20,000 icio maraheo cia GMO. Mathige. Marahũra nginya macini ya tea master. Mwanake ũcio rĩ, mwanake ũcio arugĩte cai akahota kuona kĩndũ, agacokanĩrĩria, akagũra gakari kana itawanu. Niĩ ndiguĩte ta Ndũiguĩte? Niĩ reke ngwĩre, ndĩrarakara. Reke ngwĩre, tiga kũrakara. Reke ngũhe karwĩmbo. Ati kuna semango kuna ma MC fulani wana watusi. Ati ma lyrics Zetu zao manze ni za upuzi, na hali sisi hao wamejawa na virusi, humangana kila mahali kama mambuzi. Na Na kama ni kutukana ndio ujulikane, sikuchukii na kudharau.